Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, rithaa rĩa kerĩ rĩa Inoro rũcinĩ. Tũgũkwĩrĩte tũkorwo na Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, senator wa kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ciũria iria ngũria mheshimiwa na maoni marĩa ngũthoma nĩ iria cigũka kũhĩtũkĩra 22488. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Senator, geithia kana karibu sana Inoro TV. Thengiũ mũno. Nĩguo. Na ndakena ndauga ngũrehere ngeithi cia andũ a Murang'a kuma kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Ira ndĩrarĩ kanitha wa Ithanga wa Catholic. Father mũrata wakwa na andũ angĩ akũu metagwo Feri, ndĩramerire ndahota goka gũkũ manjĩra ngũgeithie, na kanitha wa ACK wa Kanguri wĩ hau mbere, manjĩire njũke ngũgeithie. Thengiũ mũno, ndamũkĩra ngeithi icio ciothe, senator. Na ndĩrona the best senator in Central Region mwaka wa 2021, kĩheo ũraheirwo nĩ andũ maretwo Gala County, County Gala Awards 2021, best senator Central Region. Honorable Irũngũ Kang'ata, senator wa kũrĩa Murang'a, na anjĩrĩirie as student leader wa arutwo a kũrĩa University ya Nairobi, agĩcoka agĩthurwo kanjũra kũrĩa Murang'a, agĩcoka agĩthurwo MP kũrĩa Kĩharũ, agĩcoka agĩthurwo senator wa kaunti ya Murang'a, na ndarĩ ate gĩthurano, ndarĩ acindwo gĩthurano, na no wakiri na mĩaka nĩ ĩrakiuga ũkĩrĩ o mũyuthi. Njuge Ũngiuga atĩa hau? Kĩheo kĩu kĩragĩire kũheo andũ a Murang'a tini tondũ nĩo atongoria akwa, nĩo bosi ciakwa, koguo niĩ korwo ndorio kĩagĩire kĩheo andũ a Murang'a. Njuge maheania nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ makiuga. He motion ĩyo ndatindĩkaga rĩrĩa ndarĩ chief whip ĩtagwo one man one shilling, ĩrĩa yatũmire kĩndũ gĩtagwo population yongererwo thĩinĩ wa formula ya kũgaya indo cia mũingĩ. Na Murang'a yagire kũ mirioni 180, no tiga nĩ formula ĩyo ndatindĩkire na ĩkĩhĩtũka, rĩu Murang'a ĩraheirwo mirioni 900, 890, almost 1 billion Kenya shillings. Njuge rĩrĩa ndaingagĩra Senate niĩ ndaroraga maũndũ matatũ, Kamau. Merĩ mahingĩte no kamwe gatirĩ karahinga. Wa mbere ndaugaga minimum guaranteed return ya macani. Na motion ĩyo tũgĩtindĩka na ĩkĩhĩtũka. Rĩu thaa ici macani kũrĩa Mombatha ndũngĩendia bei fulani kĩanda wayo. Na ngacokia ngatho tondũ watho ũcio wahĩtũkire ndwarĩte nginya komiti ĩyo kũndũ ta Gatũra Gatanga, andũ othe a macani ngamahe ũhoro ũcio. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ formula ĩno. Nĩ ndamenyaga after 10 years Senate ĩno nĩyo ĩgũkorwo na hinya wa gũcenjia formula ĩyo, na nĩ ndĩrendaga kũ ensure population nĩ yaheo its right weight. Rĩu ngwĩciria no rĩu kaũndũ karĩa itarĩ ndahota kũhĩtũkia nĩ gegiĩ kahũa, no ndĩrakĩeherio gĩtĩ, ngũhũpu arĩa mekuo magũgĩtindĩka kahũa nako tũgĩgateithia. Rĩu ndĩrakĩheirwo award ĩno nĩ ũndũ wa one man one shilling motion ĩyo. Nĩguo. Congratulations. Thank you. Na tũrĩ o hau rĩ, ndaigua uga atĩ kweherio gĩtĩ, ndinanyita wega, wauga atĩ? Ah, nĩ motion ĩno ya kĩhĩtũkĩra ndĩrarĩ chief whip. Oh, okay. Ya tiguo ndĩrakiuga rĩu thaa ici. Na ona ya macani yahĩtũkire hĩndĩ ĩyo ndarĩ chief whip, koguo ndahotire kũhũthĩra position ĩyo gũgĩtirĩka agenda ĩyo. Rĩu thaa ici ya kahũa rĩ, nĩ ĩragĩcirwo itarĩ gĩtĩ-inĩ, koguo ndirĩ sure kana nĩ kũhĩtũka. Ngahoya Ngai my colleague ũrĩa wani succeedire nĩ akũhota kũmĩtindĩka tondũ bata nĩ andũ aitũ mateithĩke. Nĩguo. Waria ũrĩa ũteteire andũ a Murang'a, ũhoro wa nginya macani na kĩ gĩothe na maũndũ marĩa ũhotete kũmekĩra. Ndacoka ndaririkana nĩndĩrakuonete hĩndĩ ĩmwe TV-inĩ ũkĩaria kana ũkĩthomithia andũ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa indo. Ũrekaga ũguo, ta twĩre ũhoro ũcio makĩria. Ndĩrakuonete handũ ũgĩthomithia andũ. Nĩ kũrĩha mararĩhĩte kana nĩ ĩrĩa mwĩtaga pro bono? Thengiũ mũno. Nĩ andũ manjĩtire, andũ a gwitũ Mũrang'a, andũ a kanitha, makĩnjĩra nĩ maiguire ndatuĩkire ndagĩtarĩ wa watho. Rĩu makĩnjĩra kaĩ itangĩhũthĩra gĩthomo gĩakwa, profession yakwa, gũteithĩrĩria andũ. Mangĩmoria nĩ kaũndũ karĩkũ makwenda, makĩnjĩra ũhoro wa ũgai nĩguo number one. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Bishop George wa kanitha wa CFF aracokanĩria andũ harĩa Mũrang'a taũni Mũkũyũ, tũramathomithia law of succession. Kanitha wa Anglican, bishop wa Mũrang'a ũgwĩtwo Gĩcere aracokanĩria atumia a Mothers Union, ndĩramathomithia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ Kandara, kũndũ gwĩtagwo Kamũrũgũ. Nĩgetha ngĩthomithie nao andũ a Murang'a South a kanitha wa Indi. Nĩ ũndũ ũrĩ nĩ thĩna mũnene kwanyu Murang'a ũhoro ũcio wa ũgai wa indo? Mũno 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 mũno. Andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo wills, mĩthemba ya wills. Kũrĩ ĩrĩa ya kanua, yani kũgaya indo na kanua na kũgaya indo na iratathi. Ũhoro wĩgiĩ process, procedure ya kũgaya indo icio. Koguo maũndũ macio nĩmo tũragĩria gũteithĩrĩria andũ a Murang'a. Na ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ kũndũ kwarĩria andũ a kanitha wa Indi. Ũcio nĩ ũhoro mwega, thengio, thengio mheshimiwa handũ-inĩ ha andũ acio ũrahe motungata macio. Rĩu reke tũtonye rĩrĩ gũkũ gwetwo kwa BBI, kũrĩa ngathĩti ĩkugaga warĩ pro BBI, wamĩhũragĩra marebe mũno, warĩ wayo ũgĩcoka ũkĩmĩeherera. Ĩ nĩ wamĩcainire we? Ya, niĩ twarĩ andũ aingĩ arĩa twarĩ a BBI. Mũndũ ũgwĩtwo president, deputy president William Ruto, okorwo no ũririkane, nake nĩ amĩsupportĩte rita rĩmwe. Na gĩtũmi ndamĩtindĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ yekĩrĩte kĩndũ gĩtagwo World Development Fund. Ririkana ĩyo yarĩ bill yakwa. Na rĩrĩa nderire president, tondũ ndakĩrĩ chief whip hĩndĩ ĩyo, ĩkĩra ũhoro wa World Development Fund nĩgetha andũ aitũ mateithĩke kũrĩa macinani. Rĩu hau nĩkĩo ndakoretwo ngĩ champion issue ĩyo. No thutha-inĩ rĩu ngĩcoka ngĩmĩeherera rĩrĩa ndonire he maũndũ matarathi wega, na ngĩra president ĩno nĩ ĩkagũa ũrĩa niĩ ndĩrona gũgĩthiĩ. Makĩaga gũkĩnjigua. Maga kũnjigua rĩ, makiuga magĩũka mahĩtũkĩtie, makĩanjia kuga Kang'ata nĩ ahenania. Rĩa mũico yagwa high court rĩ, na yagwa court of appeal, rĩu ngwĩciria nĩ manjirie kuona no, no, no we mheshimiwa Kang'ata rĩ, waugaga ĩkũgwa kwĩ mũingĩ kana ĩkũgwĩra magoti-inĩ? Ndagwetete maũndũ merĩ. Ũngĩaroria irũa rĩu, ndaugĩte maũndũ merĩ. Ndaugĩte wa mbere, mũingĩ ndũramĩenda, na ngauga na ũngĩrora gĩtũmi kĩrĩa kĩraheanirwo nĩ igoti, eh? Igoti rĩaugire ũndũ mũhũthũ, rĩaugire atĩrĩrĩ, kwaheanĩtwo ground nyingĩ mũno, na no ground o ĩmwe tu ĩrĩa othe majaji maraiguithanirie atĩ BBI ti kĩndũ kiumanĩte na mũingĩ. Na ũngĩhũthĩra article 257 ĩrĩa ĩtagwo popular initiative kũgarũra BBI, nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo kaumĩte mũingĩ. Kũgarũra gatiba, ĩĩ. Ĩĩ, ũkĩhũthĩra gacĩra kau. Koguo na njĩra nguhĩ, no ta ũrĩa ndaugĩte ngera president, nyamũ ĩno ũrĩa ĩroka rĩ, ĩronania nĩ kĩndũ kiumĩte igũrũ gĩkagwa thĩ, ti kĩndũ kiumĩte kũrĩa macinani. Korwo kiumĩte macinani, nĩ tũngĩagera gacĩra kau. Ũguo mheshimiwa Kang'ata ĩ nĩ kuga mũtaratara nĩguo wĩna thĩna, no ti kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa BBI kĩna thĩna, ti mendekithia mena thĩna, no nĩ mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩirwo, kana? Na njuge nĩ cierĩ. Cierĩ, okay. Ĩĩ, hena mahĩtia merĩ. Of course nĩ tũ expectaga, na nĩ nderĩte atongoria a thirikari hĩndĩ ĩyo, hega clause kamwe karĩ na thĩna mũno. Kamwe gaka ga kuga tuongerere, to expand parliament na to expand executive. Na hau niĩ hakwa nĩ ndaugĩte nginya marũa-inĩ makwa, ngauga haha nĩ mũngĩracenjirie, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tondũ ĩyo nĩ yamaanishaga expenditure ya thirikari nĩ ĩngĩrongererekeire o mwaka o mwaka ciringi 20 billion. Na 20 billion icio rĩ, nĩ magoti mongagĩrĩrwo. Na ũngĩtũrore andũ arĩa makwĩrwo marute magoti nĩ andũ aingĩ a central, ahũri biacara, andũ ahũri a maca, arĩmi a macani, farmers. Ta rĩu ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo ta kahũa kana macani, macani out of 100% earnings ya macani, 50% cithiaga kũrĩha thirikari, nĩ magoti ma thirikari. So meaning, rĩrĩa wa ongerera, wa expand thirikari, wa mĩandandamia ũguo, nĩ mũrĩmi ũkwĩrwo arĩhe mbeca ici. No twakĩragwo atĩ yandandũka rĩ, acio matigũkorwo na mĩcara extra. Ta rĩu bunge yakĩrwo mwaka mũrĩhe andũ bunge mĩcara. Ta rĩu bunge ĩngĩragĩkinyia andũ 500 600, na acio no mwaka marĩhwo. Kocio nĩ mũcara extra. Okay, acio ministers kwatuĩka makuongerereka rĩ, nĩ no mwaka mandĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo secretaries, no mwaka mandĩkĩrwo bodyguard njerũ, kũgĩe ngari njerũ. Koguo na angĩkorwo o enyewe individual hihi makũrĩhwo na mũcara wa bunge rĩ, no wongerera andũ angĩ arĩa no mũhaka wĩke atĩa, wongerere. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno yothe ya maũndũ maya ma BBI rĩ, andũ nĩ maranorirwo mũno. Andũ maramenya maũndũ maingĩ hihi mataroĩ. Andũ nĩ maramenyire ũhoro wa kĩndũ kĩretwo inclusivity, Gĩkũyũ nĩ kĩramenyire ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Solution ĩha rĩu, tondũ mwatiga andũ mohĩgĩte mũno, andũ manoretwo mũno, andũ rĩu maramenya haki ciao na interest ciao. Ũkuga kĩhonia kĩha? Wa mbere, ũguo wagweta waria wega mũno, andũ nĩ ogĩ mũno. Andũ a Mount Kenya nĩ ogĩ mũno mũno mũno, andũ a gwitũ Murang'a nĩ ogĩ mũno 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 na matingĩheneka. Andũ a Mount Kenya nĩ andũ rĩu thaa ici matuĩkĩte andũ ogĩ mũno, nĩ marahota kũrora mĩena yothe, na inyuĩ nĩ mũrutĩte wĩra mũnene wa kũmohĩgithia. Kĩhonia nĩ kĩ? Kwĩ maũndũ mamwe mararĩ BBI marĩa mangĩhĩtũkĩrio mbunge. Ta rĩu okorwo nĩ ta Ward Development Fund Bill, ĩyo na ndĩngĩrendire katiba. Ta rĩu niĩ nĩndamĩthondekete, ngaiguithia Senate, ĩkahĩtũka Senate, yathi National Assembly ĩkĩũragwo. No ndĩrĩ ĩrakua biũ, tondũ mbunge ĩngĩhĩtũkia na Senate ĩhĩtũkie, National Assembly yage kũhĩtũkia, gũthiaga kĩndũ gĩtagwo mediation. Koguo thaa ici kĩhonia nĩ mediation committee ĩthiĩ ĩikare thĩ, ĩhĩtũkie Ward Development Fund Bill, andũ mone mbeca kũrĩa macinani. Gavana ũguo matũrĩte mahinyĩrĩirie andũ atĩ mekaga maendeleo o kũrĩa makwenda kana MC ũrĩa marenda, thĩna ũcio ũthire. Koguo kĩu nĩ kĩhonia kĩmwe. Harĩ na proposal ya kuga tuongerere mbeca counties. Wa mbere, formula yakwa nĩ yateithateithirie, tondũ nĩyo ĩratũmire mbeca ciongerereke na hatirarĩ na BBI ngĩhĩtũkia formula ĩyo. Koguo kĩu no kĩhonia kĩmwe, no kuongerera makĩria cikinye 35%. Na propose kĩndũ gĩtagwo president aikare thĩ na cabinet, mahĩtũkie policy thĩinĩ wa cabinet, mbeca ciume 15% cikinye 35, tondũ katiba ndĩarĩtie ũhoro wa ceiling kana mũico, yarĩtie ũhoro wa floor. Koguo ũcio ti ũndũ ũkwenda nginya gũcenjia katiba, nĩ ũndũ ũngĩhĩtũkia na wiki 2 kana 3, kaunti citũ ciongererwo mbeca. Yeah. Okay, aya, hĩndĩ ĩyo nĩ president angĩenda. Angĩenda. Kũngĩkorwo na president ũtakwenda ũguo? Again, ũcio nĩ ũndũ tũngĩ assume, tuge nĩ tũkũtura kũũtindĩka, ndũkwenda referendum, mbunge na ikare thĩ na ĩhĩtũkie ũndũ ũcio. Aya, waiguĩka magathĩti-inĩ Seneta Kang'ata ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ BBI ĩrahũthĩria ciringi birioni 5, na imwe ciacio nĩ mirioni 2 cianeagwo MCAs magũre mĩtoka, na mbeca ici ibatiĩ nĩ gũcokio. Nĩguo kana tiguo? Ndũĩ ngathĩti no ĩkorwo nĩ ũraugĩte ũguo. Nĩ mahe mbeca cirahũthĩkire, na korwo andũ acio nĩ matũthikĩrĩirie tũtingĩrakinyĩte haha. Ririkana rĩrĩa ndandĩkĩte marũa macio kwarĩ o January, ĩna maũndũ matiatenyeretio ũũ matenyerire. Koguo nĩ andũ mawonetwo tũkamera ĩhĩ, please, nyamũ ĩno nĩ ĩkarehe thĩna. Koguo na njĩra nguhĩ, tondũ matiagire maregire gũtũigua ĩ, na hĩndĩ ĩyo ithuĩ andũ a Mũrang'a tũtihenanagia ĩ. Korwo nĩ matũiguire tũtingĩathire hathara ĩno. Korwo matierĩtwo haithuru na mangĩraugire ĩhĩ, tũtierĩtwo ũndũ ũyũ ti mwega, no nĩ twamawonete. Koguo niĩ ngeĩra kĩhonia nĩ gĩkĩ: neke andũ arĩa mara misadvise the president, na acio nĩ andũ arĩa athomu, mawakiri, tondũ kwĩ mawakiri arĩa marutaga wĩra ũcio, neke matwĩre ũrĩa mbeca ici cingĩcoka. Ta rĩu MC, andũ arĩa maratũrĩte komiti-inĩ ĩyo, kwarĩ na steering committee ĩtongoragio nĩ Wawerũ, former MP wa Dagoretti, na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Yeah? Kũrarĩ na komiti ingĩ bado iria ciratũrĩca ciprintĩte document icio. Mbeca icio na cinyitwo cithi cigũrĩre andũ ndawa, cithi cigũrĩre andũ vaccine, cithiĩ citeithie ayuthi mone mawĩra, cithiĩ citeithie arĩmi aitũ, arĩmi a makondobia, arĩmi a mũcere, arĩmi a waru, na andũ aitũ mateithĩke. Koguo for me nĩ ndĩretĩkania na rĩciria rĩu. Yeah. Rĩa thendi ikorwo igĩcokio iria irahũthĩkire maũndũ-inĩ maya ma BBI. IEBC ĩrerirwo atĩ ndĩkinyanĩirie ikĩro nĩ igoti. Rĩu matua marĩa IEBC ĩtuĩte rĩ, we wĩ ta wakiri, by the way rĩ, ta ithurano ici ciĩkĩtwo 26 rĩ, haya ũguo IEBC ĩreharĩria nĩ ũndũ wa ithurano cia 2022 rĩ, kĩwatho rĩu twĩha ũhoro wĩgiĩ IEBC na matua marĩa igoti rĩratuire mĩkonie? Nĩ kĩũria kĩega mũno woria. Thank you. Njuge IEBC rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa igoti rĩ, kĩgiĩ IEBC na referendum, gĩtiĩgiĩ IEBC na by elections. Koguo njuge IEBC ndĩngiuga nĩ yahĩtĩtie ĩgĩka by elections iria ciothe ĩkĩte, tondũ nĩ ĩkĩte by election ya Juja, Ĩgeka ya Rũriĩ, ĩgeka nyingĩ mũno nginya Naikuru. Kĩu tikĩo kĩũria kĩrĩa kĩra consideragwo. Igoti rĩra consideraga tu issue ya IEBC na kĩndũ twĩtaga referendum. Koguo gũtirĩ handũ watho ũcio kana itua rĩu rĩrahĩtũkirio rĩngiuna maũndũ marĩa marekĩkire. No mũndũ no ayumĩri na thigoti-inĩ kuga IEBC ĩkithĩtie ithurano mũgarũ ĩtarĩ na commissioners arĩa magĩrĩire atano. Nĩma kĩũria kĩu nakiũrio na nĩ kĩũria kĩritũ, no he maũndũ merĩ IEBC ĩngĩcokia. Wa mbere, harĩ na itua rĩatuĩtwo mbere-inĩ nĩ Justice Hannah rĩrĩa riugĩte IEBC ũguo ĩikaire ndĩ na mahĩtia. Koguo mahĩtia maingĩra after itua rĩrĩ rĩa thutha. Gatagatĩ ga itua rĩa Hannah na itua rĩa Court of Appeal rĩrĩa rĩratuirwo ira, kaũndũ gothe IEBC ĩrekĩte ndingiuga ĩna mahĩtia tondũ ĩrabuataga itua rĩa Hannah. Maũndũ rĩu mangĩcenjia rĩu after kĩ itua rĩrĩ, tondũ kwĩragwo watho rĩ ndũcokaga na thutha. Tugaga the law is not retrospective, ĩthiaga na kũnda mbere. Aya, good. Nĩ ndĩramenya andũ a Murang'a twĩna senator wanyu, na nĩ njũĩ no mũkwenda amũcokerie ciũria, koguo ciũke tu namba ya 2248 ngĩrĩkagĩrĩria na ma BBI na njoke ngĩkĩrore makwanyu kũrĩa kaunti ya Murang'a. Rĩu we Mheshimiwa Kang'ata rĩ, nĩ gũkena ũrakena nĩ kũgwa kwa BBI kana? Niĩ hakwa nĩ kũigua tha, nĩ ndaigua tha tondũ gĩkeno gĩakwa rĩrĩa ndarĩ mũrata wa thirikari na mũnene mũno wa president warĩ wa kuona rĩrĩa maũndũ make mathiĩte wega. Koguo niĩ ndigĩkiuga atĩ kĩ, aca, niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa thirikari ĩthiĩte ĩgeka maũndũ wega ĩtagũconoka. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ njokagĩria ngatho president nĩ gũkorwo atĩ nĩ anjoire akĩhe gĩtĩ kĩnene thĩinĩ wa Senate, na hĩndĩ ĩyo kwarĩ na andũ angĩ mena mĩaka mĩnene mũno ya mĩaka mĩingĩ mũno, no akĩndua chief whip. Koguo tondũ mũcokerie ngatho. Number two, secondly, no mũhaka ndore thirikari from this angle, nĩ ithuĩ twamĩthondekire. Koguo niĩ gĩkeno gĩakwa ti rĩrĩa ĩranjia kuona mathĩna, nĩ rĩrĩa ĩrathiĩ ĩthiĩte na ĩkaruta wĩra mwega. Na hakwa ingĩenda kuona president arĩkia na aruta wĩra wake na arĩkie na thayũ. Kĩu nĩkĩo in any event nĩguo njĩraga andũ. Niĩ tumanagĩrwo na thirikari ĩno rĩrĩa manjia kũgweta maũndũ ma Raila Odinga, tondũ candidate wakwa nĩ Ruto. Otherwise niĩ ndina any other issue. Rĩrĩa twatũrĩte na president nĩ twaikaraga thĩ ngamwĩra ũhoro wĩgiĩ andũ a Murang'a, ĩkĩrĩra rami haha, ĩkĩra maĩ haha, ĩka maendeleo maya, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Koguo harĩa tu ndĩraigua tha nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ ndamĩkanĩtie ngamĩra ĩno process yahota gũkagwa. Wauga atĩ rĩrĩa warĩ mũrata wa thirikari, kaĩ rĩu watuĩkire thũ ya thirikari? Aca, niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ na ndirĩ thũ wa mũndũ. Ndĩramaanisha rĩrĩa ndarĩ chief whip, ndũkĩrĩ ũguo ndagĩkoragwo harĩa thĩinĩ wa mohoro ya anyita, ndirĩ thũ na mũndũ. Ngwĩciria ona rĩrĩa ndaumaga andũ aingĩ nĩ manganĩtie makanjĩra hĩ ndũkwanjia gũtenyerio na kũnyitwo, no mũndũ ũngĩ akĩnjĩra we ndũkamake Kang'ata tondũ ũtũire ũtongoria-inĩ ndũrĩ tũtirĩ twakũigua na scandal. Ya, koguo rĩ andũ arĩa metigagĩra rĩ nĩ arĩa makoragwo na scandal mahithĩte tũndũ. So for me ngũhoera thirikari ĩno ĩrĩkie wĩra wayo na tũmũhoere ĩgĩe na maũndũ mayo. Ĩno igoti rĩa igoti nene rĩgĩte BBI, igoti rĩa gũcokia cira riko rĩrate BBI na maũndũ mangĩ magoti makoretwo magĩka, nĩ kuga rĩu magoti nĩ magĩte na ũrũme, nĩ magĩte na magego ũkĩringithania na tene, tondũ kwĩ hĩndĩ igoti rĩekaga ũrĩa president wa bũrũri arenda. Ĩni, na njuge ũcio nĩ ũndũ mwega mũno thĩinĩ wa democracy. Democracy ici cia na gũkũ gwitũ Africa tũciĩtaga na gĩthũngũ fragile democracy. Tugaga nĩ democracy itarĩ cirakinya harĩa ho, no rĩrĩa wanjia kuona magoti makĩanjia kũrũgama strong, makera president aca, makera thirikari aca, ũcio nĩ ũthii wa na mbere. Ona Ruto president, tondũ nĩwe niĩ ndĩrahoya Ngai agateithia cinde, ona angĩkana cinda nĩ ngenda magoti mathiĩ na mbere gũkorwo me independent, tondũ ndĩrauga ũguo atĩ nĩ ũndũ wa thirikari ĩno, ona ĩrĩa ĩgoka Ngai ateithia ya UDA, nĩ ngenda magoti mathiĩ na mbere gũtũruta mahĩtia. Harĩa mũndũ ahĩtia Akerwo nĩ ahĩtie nĩ igoti matagwĩtigĩra gũtuĩka intimidated. Ũguo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere. Nĩguo. Thengio, Mheshimiwa Kang'ata. Magoti matuĩke ma gũtĩo na maruta itua rĩgatĩo, na nĩwaigua ona inyuĩ mũngĩgakorwo kuo no mũgatĩa magoti na ũrĩa na itua rĩrĩa magagĩtua. Rĩu rĩ, nĩ wagweta UDA, kĩama kĩa UDA, na wathurirwo na Jubilee, ndũrĩ wauma Jubilee, tũtirĩ twaigua na wauma Jubilee wathiĩ UDA. Ĩ tondũ kĩrĩa mĩcara yaku rĩhagwo kũrĩa bunge ya Senate na gũkorwo nĩkĩ na UDA no nĩkĩ mwĩrĩire? Njuge hakwa UDA twĩrĩire rĩrĩ gũteithĩrĩria andũ othe hatarĩ mũthutũkanio. Njuge ta rĩu UDA kaũndũ karĩa ĩrangenia mũno nĩ kaũndũ kegiĩ maũndũ marĩa ĩgwĩkĩra mwananchi, particularly from the angle ya county, bottom up ya county. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ngai angĩteithia UDA ĩingĩre na thirikari cia county cio nĩ andũ a UDA, nĩ magĩrĩire mongerere mbeca thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndĩronire andũ aingĩ mũno makua kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID, na marakuire nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, na kĩmwe nĩ gũkorwo health system citũ ti njega. Kwa mũhuano, ta rĩu kũrĩa gwitũ Mũrang'a, andũ arĩa makoragwo na kandi cia NHIF nĩ andũ 40,000, mĩciĩ 40,000, households. Kũringana na census ya 2019, household cia Mũrang'a nĩ 120,000. Ici ingĩ balance rĩ ya ngiri ta ite rĩ, andũ acio mangĩgũrĩrwo kandi cia NHIF na nĩ 6,000, icio nĩ mirioni ta magana tuge mirioni 400 ma ite. Nĩ njũĩ ĩyo nĩ possible budget ya county ĩconsider gũ support andũ aitũ na NHIF. Nĩguo. Tũngĩhe andũ thibitarĩ citũ tũcigie ndawa, twake thibitarĩ njerũ na tũ ensure nĩ equipped wega, ũcio nĩguo ũthii wa na mbere. Na policies ta icio nĩcio ingĩenda citeithie andũ aitũ, ti kĩrĩa UDA ĩnjĩrire niĩ ta mũndũ kĩũmbe, nĩ kĩrĩa UDA ĩra propose ra kwĩ mwananchi wa kawaida. We kwaria cia UDA no rĩo Jubilee, mĩcara ũrarĩhwo no ũndũ wa Jubilee hau atĩa? Jubilee rĩ, niĩ hakwa rĩ, ndigwĩte handũ mukataba ũrĩa marĩ naguo na UDA ũthiĩte ũthiĩtie ũgakanjwo. Ndĩrokire. Aca. Twaikana gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa nginya gĩkoragwo na ambunge nginya senator, ũyũ senator wa Isiolo ta Nĩ rĩtwa Fatuma. Maracenjirie? Nĩ rĩtwa rĩracenjirio. Ĩni kĩrĩ o kuo na gĩtũire na mukataba na kĩama kĩa Jubilee. Ĩni. Okay. Haya, rĩu rĩ, Dr. Kibicho, Paul Kibicho aranjĩra atĩrĩrĩ, ena mwĩhoko atĩ igoti o rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩka make adverse judgment against pro UDA, you will not change tune. Aca, ndiagĩrĩire, in fact. Mũtigacenjia rĩngĩgatua itua rĩtegũtwarana na ũrĩa UDA ĩngĩkorwo ĩkĩenda. Nĩ ũkũririkana mwaka wa 2017, after gĩthurano, igoti rĩrĩ nĩ rĩaugire gĩthurano gĩkanjwo gĩa president, na hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ mwena ũmwe ithuothe, na niĩ ndaugire neke tũhe igoti gĩtĩo. Igoti nĩ rĩtuaga maũndũ against us na rĩmwe rĩgatũ support, na twagire tũrĩ support hĩndĩ ciothe nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na democracy, na tondũ magoti maroraga mũndũ ũrĩa mũnini. Nĩ kũ imagine president nĩ mũndũ wĩna hinya mũno, koguo rĩrĩa rĩatua itua rĩreciria mũndũ ũrĩa ũtarĩ na uge. Atĩ magoti maroraga mũndũ ũrĩa mũnini, na nĩkĩ cira wa mũndũ mũnini ũtũraga magoti-inĩ ũguo? Hau nĩ mahĩtia. Of course kwĩ magoti mamwe mate mega, kwĩ magoti mamwe corrupt, na ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire ũrorwo hau ũguo waria ma. No njuge tũraria rĩu magoti rĩrĩa mararuta wĩra mwega. Rĩu toguo rĩu niĩ hakwa ndĩronire maruta wĩra mwega wĩgiĩ cira ũyũ. Na tio haha ombudsman arenda gwoka? Andũ marauga atĩrĩrĩ, igoti rĩramĩregire nĩ ũndũ wa kwĩrwo nĩ gũkũrehwo ombudsman nyabara wa kũrora ũrĩa magoti maya marutaga wĩra. Ndigwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Ririkana thaa ici ona kwĩna nyabara wa magoti wĩtagwo Judicial Service Commission. Mũndũ no enyabare? Akĩrĩ mũndũ kando. Judicial Service Commission arĩa makoragwo ho ona aingĩ ti majaji. Nĩ Mũtongoria hakoragwo na rĩrĩ, reke ngũhe example. He mũndũ twĩtaga Professor Mugenda, ũcio ti wakiri na nĩ member wa Judicial Service Commission. Attorney General kwanja rĩ, nĩ aikaraga hau, onokorwo nĩ wakiri rĩ, no akorwo mwena wa thirikari. Hena andũ aingĩ mũno me in that Ĩtongoragio commission. Nĩ ĩrĩ chairman wake kando na na nĩ gĩthurano ekagĩrwo, nĩo maikaraga thĩ magatua. Na githĩ tiwe chief justice? To mwaka rĩmwe nĩ aikaraga, of course, eta chairman, no ti hĩndĩ ĩyo aikaire hau rĩ, onake mwenyewe na areherwo cira nehere na mamũthikĩrĩrie. Ririkana, by the way, ke ngũririkanie, ndũkũririkana cira ũrĩa ndaciraga wa Nancy? Wa Baraza. Wa Baraza. Karĩ wa ĩndarĩ deputy chief justice, ĩndarĩ mũmemba wa Judicial Service Commission, ĩti Judicial Service Commission ya yawonete ya mũikia nja. Ũguo mũndũ no enyabare. Koguo mũndũ na nyabarwo so long as nĩ tũrathondeka institutions cia kĩhoto. Nĩguo kũrĩa kwanyu Mũrang'a, mheshimiwa Senator Kang'ata rĩ, ndĩraigua atĩ ũrenda rĩu gĩtĩ kĩa gavana, kana ihinda rĩu ti ikinyu? Nĩke twambe tũtungate andũ, nĩ tũkũmera direction ĩrĩa tũrenda gwĩka. The only thing ndĩrera andũ thaa ici nĩ maingĩre kĩama kĩa UDA. Yeah, kĩu nĩkĩo rĩu thaa ici ndĩra Mũrang'a andũ arĩa prominent ndĩrona me mwena wa UDA, hena we mheshimiwa Senator Kang'ata, hena mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa Kĩharũ na okire gĩtĩ kĩrĩa warĩ. Na hena mheshimiwa Alice Wahome wa kũrĩa Kandara. Nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ Mũrang'a UDA? Aca, ithuothe nĩ tũiganaine. Mũiganaine. Ĩĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ mangĩingĩrĩte UDA, no thĩna waguo nĩ kũmakio na gũticwo. In fact, andũ arĩa me UDA, niĩ ndĩrauga nĩ andũ arĩa strong, tondũ andũ aingĩ mamakirio, makĩhitha, makĩũra, no Ngai agĩteithia akĩhe atongoria acio atatũ. Ta rĩu kũrĩa Naikuru rĩ, kwĩna mbara ya rĩrĩ ya Senator Kĩhĩka na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri igũrũ rĩgiĩ control ya UDA Nakuru County. Gũkũ kwanyu rĩ, nũ kwĩnyihĩria ũrĩa ũngĩ, Ndĩndĩ Kang'ata na Wahome? Ndiguĩte handũ hena ngucanio, ithuothe Inyuothe mũngĩkenda gĩtĩ kĩa gavana wa Murang'a. Ya, no ũmwe witũ angĩo nĩ sawa, ithuĩ tirĩ na thĩna. Issue ti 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 issue ti issue nĩ mwananchi, issue nĩ mwananchi wa Murang'a. Ya, ũmwe witũ angĩoya na arute wĩra nĩ sawa. Koguo rĩ, issue ti ng'ani atĩ nĩwe gavana, aca, ithuĩ tũtirũagĩrĩra itĩ. Haya, ndegwire mũtongoria wa kĩama kĩanyu kana ũmwe wa arĩa nyonaga magĩtetera kĩama ĩ, tondũ ndigwĩciria nĩ kĩama nĩ gĩkĩte ithurano nĩgetha tũmenye mũtongoria nũ, no nĩ kĩrakuruhanio na Deputy President William Ruto. Nĩaiguire auga atĩ ũhoro wa coalition ica na bũrũri ũyũ ndarikia maitho nyonaga tarĩ coalitions ici gĩkũ gĩkanyitana, arĩa angĩ, arĩa angĩ, arĩa angĩ, arĩa angĩ, na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mheshimiwa Martha Karũa na mheshimiwa Moses Kuria maranjia gũcokanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mekũroria Gĩkũyũ na mabataro ma Gĩkũyũ. Mheshimiwa maitũ wa kaunti yanyu Sabina Wanjiru Wacege akauga tũgathiĩ kũrĩa interest citũ irarorwo. Ndiũ ũngiuga atĩ hau, mheshimiwa Kang'ata? Nyanjĩrie na mũrata wakwa gwĩtwo Moses Kuria. Njuge Moses Kuria nĩ mũndũ mwega mũno, mena Kĩũnjũri ona Martha Karũa, na mena kĩhoto gĩa gũthondeka kĩama na gũgĩtindĩka. No ona magĩka maũndũ macio, ithuĩ tũkũmahoera wega, no ithuĩ tũra UDA, kĩu nĩkĩo kĩama gitũ. Tũmahe kĩhoto mathondeke ciama ciao na gũtindĩka agenda yao, no ithuĩ mamenye kĩama gitũ nĩ gĩkĩ. As to whether nĩ tũgathondeka coalition now, ũcio nĩ ũndũ tũgaikara thĩ twĩ ta supporters a UDA tuamue kana nĩ tũgũikara thĩ nao kana nĩ atĩa. Then tũthiĩ he kĩũria kĩa maitũ wanjĩra atĩ interest cia andũ a Mount Kenya. Interest cia andũ a Mount Kenya. Njuge bũrũri ũyũ ũcoketio thutha nĩ ũkabira. Ũkabira ti mwega. Ũkabira ti ũkabira mwega. Nĩ wathũka rĩu. Ĩĩ, ũkabira nĩguo ũcoketie bũrũri ũyũ thutha, na andũ aitũ manahũrwo na makarũa nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũkabira, kũgayania bũrũri witũ, kũgayania. Na rĩrĩa ndanjia kũigua andũ manjia kwaria ciugo ta icio, Mount Kenya kana kĩ, atĩ rĩu twanjia gwĩcokanĩrĩria ũguo, nĩ ngwanjia kũgĩa guoya, tondũ ũcio tiguo bũrũri ũrĩa ingĩenda ciana ciakwa cigaikara, wa andũ kwĩgayania. Ingĩenda bũrũri atĩ mũndũ wa Murang'a kana wa Nyĩrĩ kana wa Meru nĩ araigua wega athiĩte kũndũ gwĩtagwo Marsabit, athiĩte Mombatha, athiĩte kũndũ gwĩtagwo Eldoret, tondũ wa kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũmĩkaga application gũtuĩka mũkalenjini. Kana karĩa karĩraga kũndũ gwĩtagwo Marsabit no ta kana karĩa karĩraga kũrĩa gwitũ Mathioya kana Kangema. Kana karĩa gaciaragwo gakarĩra kũndũ twĩtaga Isiolo no ta karĩa ke Mombatha kũndũ gwĩtagwo Kwale. So nĩ ngwenda andũ aitũ, please, interest citũ twĩ ta andũ a Kenya nĩ kĩndũ kĩmwe. Na Ngai nĩ mwega, gĩthurano gĩkĩ, by the way, Nĩkĩo gĩgũtũma tũthike ũkabira. Ngai nĩ mwega. Ũrĩa ndĩrona andũ aitũ makĩrora na magĩciria, mareciria for the first time rĩu tũrorete gũthika ũkabira. Ũrenda- Tũtigwĩciria kana twĩtĩkie andũ aitũ magayũkanio kĩũkabira na kĩrĩnja. Ũrenda kuga mathĩna marĩa me Central no tamo me Coast, no tamo me Nyanza, no tamo me Rift Valley? Kwanyu mũtirĩ na mathĩna manyu atĩ rĩu ũyũ nĩguo thĩna wa Mũgĩkũyũ? Njũĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mathĩna unique, of course, hatirĩ doubt, no kwĩ mathĩna marĩa ingĩmeta na gĩthũngũ universal, ma kila mũndũ. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũbunjĩirwo indo gũkũ gwitũ, indo ciake cigathũkangio, hihi nĩ thirikari kana nĩ mũndũ ũngĩ, no tawe ũrĩa wĩ kũndũ gwĩtagwo Kisumu indo ciake cithũkĩte. Macani makĩona mathĩna no toguo andũ a Nandi marona mathĩna. Nĩkĩ tũgeragia gũtuĩka andũ national, no ti kuga atĩ gũtirĩ na mathĩna unique. Twĩna mathĩna unique, hau nĩ ndĩretĩkania namo, no niĩ ndĩ convinced atĩ kĩama kĩa UDA nĩ gũ consider mathĩna macio unique, tũtakwenda kũgayũkania andũ aitũ kĩũkabira. Yeah. Ũkabira nĩ mũingĩ ũkoragwo naguo kana nĩ inyuĩ mũkoragwo naguo atongoria? By the way, kengwĩre nĩ atongoria. In fact nĩ atongoria. Tarĩu nĩguo nderaga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjũririe atĩrĩrĩ, mũrata wakwa kũrĩa mbunge, inyuĩ Agĩkũyũ nĩkĩ gĩtũmi mũra support William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ asupportire Kibaki na mũtiamũcokeirie guoko, mũrenda gũcokeria William Ruto nĩkĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, William Ruto nĩ mũũgĩ mũno. Agreement ĩno ya Kibaki na Raila gũtirĩ handũ yatwarirwo mũingĩ-inĩ, yarĩ a boardroom agreement. No ĩno ya Ruto na Uhuru, difference yokĩire yatwarirwo kĩng'ang'a-inĩ. Koguo ona rĩrĩa andũ macokire kũgarũrũka, atongoria no tu magarũrũkire, ona inji matiagarũrũkire. No ĩrĩa ya Raila rĩ, ona tũtiũĩ ũrĩa yaugĩte, ona tũtiũĩ nĩ amandĩkanĩire, no kũigua tũiguaga ithuĩ tũtia involved. Koguo ngamwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kaũndũ gothe gekagwo nĩ ateti mehingĩrĩte kawabici, kau nĩ kaũndũ kagarũrũkaga. No wananchi ũngĩtwara mũingĩ-inĩ nĩ andũ ega mũno, matigarũrũkaga. Na nĩkĩo ũrona andũ aitũ marũgamĩte na Ruto, tondũ nĩ meranĩire. Andũ aingĩ nĩ a kanitha. Ta twĩra atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Kang'ata, wĩ ta wakiri, ũngĩrora andũ aingĩ arĩa me kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA nĩ andũ mena tũmacira twa gwĩkwo maũndũ, amwe gwĩkwo kũiya na kungumania mbeca cia mũingĩ, corruption. Mũkandira atĩa na corruption mwĩ UDA mũngĩgacinda, na kũroneka tarĩ kuo ekwĩrwo aingĩ morĩire kana tarĩ kuo mũndũ aiya oragĩra? Nyambe njuge, nĩ wega tũkaragia ma. Nĩ tuonete mbeca cia COVID cikĩiywo kũrĩa KEMSA, na tũiguire andũ nĩ makũnyitwo, matianyitirwo, na ndikĩũĩ kana nĩ tondũ makĩrĩ mwena wa Kieleweke. Aya, nĩ tuonire mbeca cia NYS cikĩiywo, na ndikĩũĩ na andũ magire gũthitangwo tondũ me Kieleweke. Anyway, reke njũkie. Nĩwonire cia Kĩmwarere na Aroro? Well, ũici rĩ, ũici nĩ wagire nĩguo ũbuatwo. Ngwendaga kũragia atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA gĩkarũa atĩa na corruption, na thaa ici andũ aingĩ a kĩama kĩu nĩ andũ mekũagĩrwo kũiya indo cia mũingĩ? Ngenda kũregana na ũhoro ũcio wa mbere, conclusion ĩyo. Njuge aici me kũndũ guothe, na aici magire manyitwo na matwarwo igoti. Nginya arĩa me UDA? Ĩĩ, nĩ magire manyitwo na matwarwo igoti, tondũ ũici ti kĩndũ gĩa kĩhoto. Nĩ mwananchi akoragwo agĩtunywo ũtakĩrĩ indo ciake. Warũgama ũkoiga ũguo handũ ũkoiga Nĩ njugĩte. atĩrĩrĩ, ũkoiga gũkũ UDA kwĩna ekũĩrwo mambe moime mathi metherie. Niĩ njugaga andũ othe, tondũ njũĩ rĩrĩ, aici mekira mahari, gũtirĩ mwena Ndauga marĩ. Nyũmba yanyu ya UDA rĩ, ĩroneka tarĩ kuo andũ meka waganu moragĩra, andũ maiya moragĩra UDA. Ũrĩ warũgama, Senator Kang'ata, ũkoiga gũkũ UDA ekwĩrwo mambe moime mathi magacire marĩkie macira nĩgetha moke kĩama-inĩ marĩ atheru? Wa mbere, neke ngwĩre, wakiri nĩ oĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩthiĩ ũtuĩre mũndũ cira ũtamũhete opportunity ya kwĩyaria. No rũraya Koguo rĩ, mũndũ kengwete gũsuspectwo nĩ kũiganwo na rũraya nyonaga mũndũ aka atĩ bũrũri wĩna democracy. Aca. Wecirĩrio rĩ, ũkamba ũkehera, watherio rĩ, ũgacoka. No neke nengere mũndũ kĩhoto atwarwo igoti. Anyitwo na mahĩtia, no mũhaka rĩu athitangwo na ohwo. No ti ũhoro wa kũigagĩrĩra andũ atĩ nĩgetha mũkĩenda kũgũithia mũndũ. Nĩguo. Ĩ ũrĩa thirikari rĩmwe nyonaga magĩka, atĩ rĩu makanjia kũhũra mũndũ, makanjia kũmũigĩrĩra igenyo, atĩ o getha mamũrehe thĩ, atĩ tondũ nĩ athiĩ mwena wa deputy Mũkarũa atĩa president. na ungumania? Mũkarũa atĩa na ũici? Wa mbere, ithuĩ kĩama gitũ nĩ tũproposĩte mũndũ wothe ũiyĩte, ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ grand corruption, mbeca nyingĩ. Ti tũtũ tũnini. Ti tũtũ tũnini. Tũtũ tũnini arekerwo. Aca, ndirĩkĩtie, ndirĩkĩtie. Kamau, ndũkanyongere ciugo kanua, eh. Ũrauga kĩũici kĩnene. No ndirĩkĩtie. Okay, gĩthiĩ no na mbere. Ndirĩkĩtie. Ũhe mweke ndĩkie. Twanjĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo grand corruption, mbeca ici nene. Ithuĩ twa proposĩte, ona ũngĩthiĩ ũrore thĩinĩ wa Hansard ya bunge, ici ti ng'ano cia marimũ, ona ũngĩoya thimũ yaku ũgoogle no wa nĩa ma proposĩte kĩndũ gĩtagwo grand corruption to enhance penalty, yani tuongerere kĩndũ gĩtagwo penalty. Yanyita? Nĩ andũ a mwena wa UDA, MP arĩa marassociataga na mwena wa William Ruto. Ndarehire motion ĩyo ndĩ National Assembly, ĩkĩaga gũsupportwo. Ndauma hau, Mheshimiwa Ndindi agĩthiĩ na mbere kũmĩtindĩka, ĩraga gũsupportwo nĩ thirikari ĩno ya kĩereweke. Aya, ũcio nĩ mũkĩra wa mbere. Tũingĩre ũndũ ũyũ ũngĩ wa corruption ĩno nini. Tũĩ wahutia andũ arĩa me kũrĩa igũrũ, ona aya me kĩanda nĩ meka atĩa, nĩ metigĩra, tondũ na thĩna ti wananchi aya a kawaida, eh? Aya makoragwo mawabici-inĩ cia thĩ nĩ atongoria kũrĩa igũrũ, tondũ kwĩragwo ndongoria ĩngĩthua ona aya angĩ magathua, eh? Eh, ũngĩ ona, ona Kamaro nĩ ainire akiuga atongoria nĩ inyuĩ itugĩ. Koguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũrũa na atongoria, ũ enhance penalty ya kĩndũ gĩtagwo grand corruption, ũcoke rĩu ũndũ ũcio ũgwĩe na gũkũ kĩanda. Of course ũcoke rĩu andũ aya me kĩanda onao ũ ensure nao nĩ ũramoria ciũria na matwa igoti. Senator, ũguo tiguo Jubilee ĩkoretwo ĩgĩka, ĩgeka gwĩkĩrwo nĩ kũhũra ĩrahũra andũ arutwo. Jubilee mahĩtia mayo no hamwe atĩ ndĩkaga maũndũ na kĩhoto, ĩkaga na discrimination. Mbeca cia ndakwĩra cia KEMSA ciairwo, tũtionire mũndũ wanyitwo. Tũkaigua mbeca ũrĩa ciyĩtwo NYS, gũtirĩ mũndũ ũranyitwo. Tũkona tu andũ arĩa tũmanyitagwo nĩ andũ arĩa mũndũ athi mwena wa Ruto, no arĩa me mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũragio We wĩ kĩũria. wake. Ona magavana, tarĩu ona ũngĩrora ona kũndũ guothe, na nĩkĩo ũrona nginya gavana aingĩ me mwena wa thirikari, tondũ mũndũ eka ithabu akona atĩrĩrĩ, ĩhĩ, niĩ rĩ ngũka mwena wa thirikari, tondũ ndathi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngwenja kũnyitwo. Okay, nĩ wega gũtwara andũ igoti, na niĩ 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 hau nĩ ndĩra support thirikari tondũ nĩ kĩhoto, no ensure mwanyita kila mũndũ, to arata tu a We wĩ mwena. Wakiri na nĩ ũciraga magoti-inĩ mũno, senator, na wana cinda macira, jaji aroraga kĩ nĩgetha ũhe mũndũ Ũira. Ũira. Ĩ, ũira. Mwĩ ũira mũtwarĩte wa acio ũrauga KEMSA na acio ũrauga NYS? Ĩni. Ũngĩenda kũmenya kũrĩa document icio cirĩ, ona ndũgathiĩ haraihu, ta thiĩ ũrore kĩndũ gĩtagwo Public Accounts Committee ya Senate na ya National Assembly, tondũ icio nĩcio cithiaga, tũkareherwo riboti ya Auditor General, tũgeta andũ acio, tũkahe mweke, tũgoka rĩu tũkamoria ciũria, tũka make recommendation. Andũ erĩ me haha nĩgetha tũhũmũke. Ũmwe aretwo Kĩmani e Kiambu, aroiga Ruto joined Uhuru to form government through URP. He got half the government. Why is it bad today when Mount Kenya wants to join government through their own party? Has it suddenly become tribal hĩndĩ ĩrĩa Agĩkũyũ maracokanĩrĩra? No hatirĩ thĩna. Hĩndĩ ciothe andũ maracokanĩrĩra marie maũndũ ma bũrũri rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa kĩhoto. The only thing nĩ atĩ neke tũrore bũrũri wĩ ta wothe, twĩ ciana cia Ngai ũmwe. Ona arĩa tũthiaga kanitha wa Katholiki nĩ twĩragwo Ngai nĩ wendo. Reke tũtige kũ discriminate andũ. No nĩ wega andũ gũcemania na gũikara thĩ na makaria, no tũririkane twĩ bũrũri ũmwe, na bũrũri ũrĩa tũngĩenda wa andũ arĩa metagwo a Kenya. Ngai nĩwe watũcokanĩrĩirie bũrũri-inĩ ũyũ, na twagĩrĩire tũke na policies cia gũteithĩrĩria andũ aitũ othe, on tũkĩririkanaga andũ a gwitũ Mount Kenya. Yeah. Haya, haha kwatuĩka atĩ Deputy President William Ruto nĩ Kimani, ndĩ haha ya Kimani, atĩ mathondeka thirikari na President Uhuru nĩ aneirwo nuthu ya thirikari, githĩ tiguo? Nowe nĩ arenda kũingĩra atambĩte nake kũneana nuthu kana kwĩranĩra rĩ, hau atĩa ũngĩmũcokeria atĩa hau? Okorwo no ũririkane, kwĩ hĩndĩ Deputy President acemanĩtie na andũ a Mount Kenya na magĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Masai Mara, members of parliament a region ĩno, na maũndũ macio nĩ mamwe marĩa ma discussirwo. Na nĩ mũgũcoka andũ aitũ merwo nĩkĩ kĩho thĩinĩ wa thirikari ĩno kĩa andũ a Mount Kenya. Twatigia hanyeni na marigũ, andũ aitũ merĩrwo nĩkĩ kĩho thĩinĩ wa thirikari ĩno. He mũndũ ũranjĩra nĩgetha tũhũmũke, arĩ kũrĩa kwanyu Murang'a, in fact etagwo Tony kuma Keno. Mheshimiwa Kang'ata arauga UDA ĩgeka, UDA ĩgeka, UDA ĩgeka. Ta mũrie atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ Uhuru ekĩte ma? No, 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 no. Uhuru ndakwĩra tũtirĩ na thĩna nake. Hau ndũkahenio nĩ mũndũ. Na mũndũ wothe ũrakwĩra atĩ UDA ĩna thĩna na Uhuru rĩ, nĩ mahĩtia. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta ndagakorwo ballot-inĩ 2022. Tũngĩũrania nake kĩ? Thĩna witũ no ũyũ nĩ andũ a upinzani, tondũ andũ acio rĩ, twarũire nao 2013, tukĩrũa nao 2017. Ona nĩ njĩraga andũ acio makorwo kĩeleweke, surely ana nĩ mũkĩeherie Ruto, no mũndũ ũmwe surely mwagire thĩinĩ wa Jubilee mũngĩ support atĩ nĩgetha mũthire gwĩciria maũndũ ma andũ arĩa me upinzani. So the point is, ithuĩ ona tũngĩenda president arĩkie na arĩkie na thayũ. Nĩguo, thengiũ mũno, Mheshimiwa Kang'ata. Ndĩrenda ũreherwo gatubia, no atĩrĩrĩ, ĩ no wendete rege? Ithuĩ twĩ kanitha-inĩ rĩu, nwanyita rege nĩ rarũgamirio No nĩ nĩ ũthiaga gospel. Nĩ ũthiaga kũina rege. Nwanyita rĩu twĩ gospel-inĩ, twĩ kanitha-inĩ, nĩ ĩrarũgamire. Twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria ngorora ciũria na mawoni iria mũroria Mheshimiwa Senator Kang'ata wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Haya, good. Thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV, twĩna Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata, Senator wa kaunti ya Murang'a, na tũracira maũndũ maingĩ, tũgacira ma Murang'a, tũgacira ma bũrũri, tũgacira ma BBI, tũgacira ma magoti-inĩ, tondũ Kang'ata no wakiri. Nĩ tũthiĩte wega mũno. Nĩwaigua ũiganĩire? Ĩĩ, no mwaka. Of course, you see, he kaũndũ kamwe twagiĩ tũgacogo tũkaheaga gĩtĩo inyuĩ. Inyuĩ mwĩna kĩhoto gĩa gũtũria ciũria. Ya na gũtirĩ kĩũria kĩũru. Thengio, thengio nĩ kuga ũguo na kũhe rũtha rũu na kũnyũmĩrĩria atĩ njũrie ciũria ta ũrĩa ciroka hatarĩ mũthutũkanio, tondũ gũtirĩ nyendete kana thũire gũkĩra arĩa angĩ. UDA na Jubilee othe nĩ ciana Nĩ cia bũrũri cia ũyũ. Bũrũri ũyũ. Na tũtigathwo nĩ kĩama gĩa kuma nja, na tũtigathwo nĩ mũndũ kuma nja, tũgathwo nĩ mũkenya o ũrĩa ũkaingĩra, githĩ tiguo? Ĩĩ, Na koguo. tũmũhe gĩtĩo. Na tũmũhe gĩtĩo. Na President bũrũri nĩ endaga gũtĩo. Yeah. Bũrũri no ũthiĩ na mbere. Nĩ mũtĩaga Uhuru? Of course, akĩrĩ we mũtongoria wa bũrũri. No kũmũkararia hatikona thĩna? Ai, gũtirĩ handũ akararĩtio. In fact, by the way, UDA nĩyo rĩu ĩrĩa ĩbuataga Uhuru ũrĩa augire, tondũ atwĩrire wega yangu kumi, ya Ruto kumi. Koguo UDA nĩ ĩrĩa ĩrabuata ũrĩa atwĩrire president. Rĩu tondũ mũrĩ o thirikari-inĩ ĩno rĩ, ĩ tondũ ndũngĩkĩeheria thirikari-inĩ, twarie ma, mheshimiwa, ĩ tondũ mwathurirwo na Jubilee, maũndũ maya mũrauga mũgeka rĩ, mũraga kũmeka rĩu nĩkĩ? Mũraga kũmahĩtũkia rĩu nĩkĩ? Tau nĩ ndaiguire mwaria ũhoro wa ĩretwo bottom up kana bottoms up, atĩ nĩ mũkarehe mirioni 100 o constituency, na tondũ mwĩkuo kũrĩa bunge rĩ, mwĩkuo kũrĩa senate rĩ, mũraga gwĩka ũguo rĩu nĩkĩ? Mũkerĩra andũ. Kĩũria kĩega mũno mũno. Thengio. Korwo tũtitwarĩte miswada bunge, hau nĩ hangĩragĩa na igeca, no ũkoraga miswada mĩingĩ ĩtwaragwo na ĩkarehe thĩna. Ta rĩu nĩ ndakũhe example ya mswada wa minimum guaranteed return. Na ĩmwe nĩ ĩhĩtũkaga, by the way, ona tondũ ũrauga, ta rĩu nĩ ndakũhe example macani, ũngĩthiĩ ũrore Hansard nĩ andũ arĩkũ twarĩ harĩa mstari wa mbere, aingĩ nĩ arĩa twĩ UDA. Okorwo nĩ ũkũririkana one man one shilling ya twarĩ na akĩhika ndarĩ ho na nĩ ndatongoragia, koguo ti kuga atĩ tũtitindĩka maũndũ macio mbunge. Ona njĩra hũthũ ya gũtũrora nĩ kũrora thĩinĩ wa ũrĩa mĩswada ĩrĩa tũtwarĩte thĩinĩ wa parliament. Hau nĩho ũngĩhota kũmenya meciria maitũ na ũrĩa tũrarora maũndũ. Wacha- Tarĩu okorwo- Yeah, ehe, ehe, thiĩ na mbere. Tarĩu ngakũ example nginya na World Development Fund. Rĩu teyo nĩwona mahĩtia rĩu ti ta maitũ. Twatwarire thĩinĩ wa Senate ĩkĩhĩtũka, tũgĩtwara thĩinĩ wa National Assembly, no nĩho yareheire thĩna. Yeah. Rĩu rĩ ngwenda gũkũria atĩa. Ah, he message yatũmwo haha nĩ Irũngũ wa Kogĩ. Irũngũ wa Kogĩ arauga mathĩna marĩa me Mount Kenya matingĩninwo na hurumbarũ. Kwanja ta Murang'a tondũ wa irĩma gũtindĩka hurumbarũ nĩ mĩnoga. Mũndũ nĩ ekũnoga mũno gũtindĩka hurumbarũ Murang'a tondũ kwĩ irĩma. Nĩ Irũngũ wa Kogĩ watũma message. Nĩ kũmũcokeria. Njuge gwitũ Murang'a mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ wheelbarrow nĩyo mĩnini. Mĩciĩ ĩrĩa ĩna wheelbarrow nĩ almost 95%. In fact okorwo nĩ kĩndũ ta ngeithi cia Jubilee thaa ici gũtirageithanio kwĩna corona. Okorwo nĩ ta macungwa ma kũndũ twĩtaga ODM, macungwa mekuo no ĩrio nini no makĩrĩ o kuo. Okorwo nĩ ta kĩndũ twĩtaga maburi ma kĩama gĩtagwo kĩa Wiper, nĩ kĩndũ gĩtagwo macio maburi no rĩrĩa kũraura, tũtimekagĩra hĩndĩ ciothe. Okorwo nĩ ta Wiper, Wiper no andũ arĩa me ngari makoragwo nayo, no wheelbarrow ithuothe hakuhĩ 80% andũ arĩa tũthiaga gũtuĩra thara, arĩa tũthiaga gũkua thumu, tũkona wheelbarrow mĩciĩ. Koguo rĩ, in fact wheelbarrow nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩteithagia andũ. Okorwo nĩ ta mataũni-inĩ maitũ, andũ akoroga, andũ arĩa mathiaga kwenja mĩtaro, othe makona wheelbarrow. Koguo rĩ, kĩu nĩ kĩndũ gĩtũteithĩtie mũno. Aya, njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga ndĩrĩ ona kwanyu Mũrang'a nĩguo mugaga. Ngaigua gũkĩrwo he bata wa andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe, nĩo metagwo Agĩkũyũ, manyitane makorwo me kĩndũ kĩmwe, nĩgetha kũrĩa magathiĩ magathiĩ me hamwe marĩ othe. Ũguo nĩ wega kana ti wega, Senator Kang'ata? Nĩ wega mũno andũ kũnyitana, nĩ wega mũno, na nĩkĩo tũnyitanĩte tũkaingĩra mwena wa Ruto ya mwena wa UDA. Ĩni, ithuothe Agĩkũyũ nĩ tũnyitanĩte na tũkaingĩra mwena wa UDA, na nĩ ũndũ mwega mũno mũno, tondũ ũcio nĩ kũmaanisha oya thirikari, ndagĩtarĩ nĩ akaririkana andũ arĩa mamũnyitĩrĩire, na Haya, nĩithuĩ nĩguo. twamũnyitĩrĩire. Thengiũ nĩ ũracira nĩ ũracokia. Ngerwo atĩrĩrĩ, andũ magĩthiĩ kũracĩrio, matithiaga ngari ĩmwe na mũracia. Ndikana nĩ ũrĩa waigua ũndũ ta ũcio. Ta rĩu tũngĩũka kũracia kwanyu mũciĩ, tũtingĩũka na ũrĩa ũra tũgũthiĩ na wanyita ũrĩa rũracio rũthiaga. Rĩu kũratuĩka atĩ inyuĩ mwĩ ngari-inĩ ya mũracia na mũrĩ aracĩrio no mũroka na mũracia. We nĩ waria kĩhoto, na nĩ ma nĩ waria kĩhoto, na nĩ Thengiũ. mũguo wa gweta rĩ, mwĩri eĩtaga nyoko. Koguo nĩ ngwĩtĩkania na ũguo ũrenda kuga. Nĩ ũrĩa- No ngwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩa njiguaga makiuga rĩu ngoka. No ma au acio maragia. Tondũ rĩu nawe nona marĩa wanjĩra rĩu, rũciũ ndarehe mũndũ wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, githĩ ndigakĩka atĩ? Ehe, twĩre rĩu. No reke ngwĩre ũhiki ũyũ witũ rĩ, ti kũracio ũraracio. Ũracio witũ nĩ rwahĩtũkire na ũhoro ũgĩthira. Mũthenya ũrĩa twathire kũndũ gwĩtagwo Afraha Stadium, deputy president na president witũ magĩtwĩra me hamwe na tũgũthiĩ rũgendo hamwe. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩkire Aya, kĩhiko oh, gitũ. oh, kwaracirio hĩndĩ ĩyo. Ĩni, ũhoro wathirire hĩndĩ ĩyo. Ya koguo ti hĩndĩ korwo nĩ hĩndĩ tũranjania nĩ ũndũ ũngĩ. No mũthenya ũrĩa twathire Afraha Stadium na kũu andũ othe tũgĩcemania kũu, nĩho maũndũ maya mathirĩire. Atĩrĩrĩ, ngũrie Senator Kang'ata, wonekaga wĩ mũndũ ũrenyihia, nĩ ũndũ wa kamera ici kana wĩ ground ũkorwo wĩ mũndũ ũngĩ tofauti? We nĩ ndikwenda kwaria maũndũ ma njigi, nĩ ũrĩa ngugĩte mwĩri ĩtaga nyoko, ingĩenda akorwo we nĩwe ũrani describe, no rĩu kwanjia kwaria ciakwa ndigwĩciria nĩ ngũka wega. Tondũ ndĩrorio atĩrĩrĩ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o, ndũrĩ wagwa gĩthurano kũrĩa kwanyu, thĩ tiguo? Ũtoragia nĩkĩ? Nguga maũndũ merĩ kana matatũ. Maũndũ maya nĩ ma Ngai, ti makwa, matikorwo me maũndũ makwa. Na ti ni tu wa mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩraitũ Mũrungi rĩ, kuma 1992 rĩ, onake atũire O, ndarĩ agwa. Atakũgwa. Koguo ti ni unique, ndikwenda njuge atĩ ndĩ mũndũ unique, aca. Na wa kerĩ, maũndũ maya nĩ makoragwo me ma andũ erĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ũngai, nĩ wanyita, ti hinya wa mũndũ. Ndũkanere nĩ hinya wa mũndũ. Ngai nĩwe wokire akiuga, "Ĩhĩ, we ngũkũhe wĩra ũyũ." Na wa kerĩ, mũingĩ wa andũ arĩa maragũthura. Koguo ithuĩ ti ithuĩ anene, mũingĩ nĩguo mũnene. Haya, he mũndũ wĩtagwo Karanja ũratũrũnga. Karanja, thengiũ mũno. Aratũrũnga agatwĩra mũndũ augage "hakwa" no ndakaugage "ithuĩ". Mũndũ akeyugĩra hake no ndakagwetanie na andũ arĩa angĩ. Mũndũ akauga, "Niĩ ndĩ kũna," no ti "ithuĩ twĩ kũna". Thengiũ mũno Karanja nĩ tondũ wa kũnũnga. Mheshimiwa Kang'ata, ta tũtarĩrie rĩrĩ, bottom up ĩrauga atĩa, nĩ kuga atĩa, tondũ ndĩkuona andũ makĩgeria kũmĩtarĩria. I think njĩra hũthũ ya gũkwĩra bottom up nĩ kĩ nĩ gũkũhe na ngerekano. Ngũkũhe na ngerekano ithatũ. Ya mbere nĩ ya kĩndũ gĩtagwo bengi ya Equity. Tene tũgĩkũra rĩ, bengi yetagwo Barclays nĩ yarĩ igũrũ mũno na nĩ yarĩ nginya na branch harĩa Murang'a, no nĩ yakinyire handũ ĩkĩehera, ĩkiuga, "Ithuĩ andũ a Murang'a tũtingĩhota kũmĩhũnia mbeca," tondũ yatwĩtagia kĩndũ gĩtagwo mbeca cia kũhingũra akaunti. Na ĩkoya wiki ta 3 gĩkahingũrwo akaunti, na ũgĩkona manager ũkaheo appointment. Ĩkiuga, "Ithuĩ tũtirĩ bankable." Kĩndũ gĩtagwo Equity gĩũka ĩkiuga, "Aca, gĩo gĩkũrora maũndũ na njĩra ĩyo ĩngĩ, andũ maingĩre thĩinĩ wa bengi." Ĩkĩrora numbers kana ũingĩ wa andũ, tondũ andũ maingĩha mũrehe kĩndũ gĩtagwo economies of scale, yani thogora ya kũmũtungata ĩgwe. Na nĩkĩo rĩu mokire makĩanjia nginya gũtũhũkagĩra kana gũtũheaga marũni. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bottom up, kũingĩhia andũ thĩinĩ wa kaũndũ kau ũrenda gwĩka. Aya, mũndũ wĩtagwo Safaricom, thimũ kwĩ hĩndĩ ciaumaga 300,000. Safaricom ĩkĩhingũrwo. Airtel rĩrĩa yokire rĩ, Safaricom ĩkĩgarũra ũhoro ũcio, ĩkĩanjia gũtwendagĩria credit ya ciringi 20, ĩkĩanjia gũkora the common mwananchi. Wa gatatũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Jeremani. Jeremani nĩ bũrũri ũthiĩte na mbere na ti biacara ici nene. Tondũ South Korea ĩthiĩte na mbere nĩ kĩndũ twĩtaga a Samsung, kambuni ici nene. No Jeremani ũkoragwo nĩ family owned businesses. Na njĩra nguhĩ, bottom up ĩramaanisha ũke na system ya mwananchi ĩrĩa ũrarora andũ arĩa me harĩa thĩ marĩ aingĩ, ũmanyithanie me hamwe, ũmatware mbere. Aya. Na nĩ ngwaire example. No yo empowerment. Ti ũndũ ũmwe na ngũrani. Ngwĩciria ũkĩaria ũhoro wa empowerment ũramaanisha indo ta youth fund, tiguo? Tondũ youth fund, tondũ niĩ ndana mĩ administrate rĩrĩa twarĩ kĩharũri, wakoraga nĩ mbeca ũheaga ikundi, ti kĩndũ ũthiaga ũgakora mũndũ kĩũmbe, nĩwanyita? Na ũngĩrora nginya mbeca iria ciaheagwo youth fund ciokaga bilioni ta 5, bilioni ta 10. Ici nĩ tuongerere kĩgĩna no target o andũ, o andũ hakuhĩ mũndũ kĩũmbe. Kwĩna watho wa gwĩka ũguo? Aca, gũtirĩ na watho wa Gũtirĩ na gwĩka ũguo watho. thaa ici. Nĩ ũndũ ũgekwo, thirikari yoyo, tondũ nĩwona thirikari no ndĩtĩkanĩtie na bottom up. Njuge neke nguhe example ya another bottom up na top down. Tũkĩrĩkia.